Thika muno mwiroreri wa Ngatho TV ngihoka kuria guothe uratwirorera wi thayo oro hamwe nani ndi thayo. Thengiu muno niwe ukinyitanira na ithue hingo ciothe ndakorwo ngi upload video. Thenya umuthi ni ndikite gukorwo twina ti mugeni ro maitho-ini manyu ngamba ndimunyite ugeni amugeithie tucoke tuthie na mbere kuma hau. Wi thayo? Thayo. Na ndi thayo. Thayo ni mwega. Ndina thayo wa Ngai witu mutumbi kuma kwirigana ngoretwo itari ku wiki ngima. Uguo ringi amarumagirira o wiki gwaikio video marata kuona ta daskip. No nidagiuka o ringi ningi. Karibu. Amaritwo makwa ni Martin Njeru wa Mucira. Na marito nigena muno ria ndiramagweta uguo tondu ungiaga kwiyenda ndungihota kwenda mundu ucio ungi. Riu ni kwiyenda ngiuga njitagwo Martin Njeru wa Mucira na ni njiguaga wega ria ngugweta ritwa riu na ngaricokera riu baba haria ri ni iguaga agitika tondu ritwa riake no riragweterwo hau na akaigua gitika nginya kimwana giakwa gitagwo Mucira nakio haria kiri no kiragitika ni undu wa kuigua ritwa riakio no riragwetwo ningi. Ndikiuge hathiri undu mwega ta thayo wa Ngai gukorwo ukinyiriirie andu na mundu akorwo ena thayo ucio wa Ngai. Andu ri ringi no mecirie uhoro wa Ngai na njira huthu kana na tumeciria twao tunini. No yani Ngai ri ni munene muno na muturire wa mundu o wothe ri wi moko-ini ma Ngai na thi no ri riera tari turahihia mundu gwitwo ngatho ri riera ri gutiri mundu uyu riumaga na riu riera riu Ngai agikirieheria thi no ikari ota thi ringi itari riera na andu aria othe mekuo mathire. Ona hatiri mbara irabatarania na nikio urona ona Ngai andu aria anoraga no kugwa mundu agwaga agakua. Tariu no wanagwa Anania na Safira ito kugwa makagwa magakua. No ungiucia uria wathite kunyitirira ithanduku ni kugwa agakua. Aisiraeli aria mamureheire thina magikua andu 24,000 ni makagwa hau ta nguku cia kihuruto magakua. Uguo kona atiriri uhoro wa Ngai kuraga mundu ri ona to nginya kurehere ati murimu. Uguo Ngai kweheria andu ri ucio ona ti undu wa gutinda agiciria keri kana ati ni undu munene arabatara. No riu kiria urona mundu mwaganu guku uratharania akioyaga atumia ene agitura ti ati Ngai ndaramenya undu ucio. Na nigo njugaga onawe ri tiga kurakara ni undu wa andu ariku tondu ni Ngai urenda makorwo kuo na ni itha ni amahete hinda ria kwirira kana marakara mao ri hena haria marendo makinye nigetha manino. Uguo ri Ngai ri ni tuthia ringi tukahana ta turamwiciriria tukahana ta turenda kumuteithia wira tukona ta akirire muno. In fact wanona andu nginya mararwira Ngai na makovi. Ukona mundu tariu riria mundu aingata mundu kanithari ithe ndirakimuingata tondu no ubati kurwirira Ngai. Makiuga acio maraingatwo ni ehia. Nacio maraingatwo ni ehia. Nake we munene ri angihia ngingatwo nu agithikiria kuhera acio matakihagia matihagia. Ndireririo reke twambe tumikinyie hau tondu mucio munene angikorwo ekuga ndehagia ni njui gutie mundu bati kuingata mundu uyu ungi kanitha tondu ithuothe ri twi kihoto-ini kia mutumbi na mundu angikorwo ni arehia ri abati orio ni Ngai we mwene
no we ndubati utinda ukiuria mundu ucio tondu riri nduri na undu iguru riake. In fact kiugo kiria kiaririo ni mwathani ri atumana the Great Mission oigire andu mathie the yothe makahunjia uhoro uria mwega wa gwitikia na abatithio ni akahonoka na wa kurega ni akahotwo ni cira. Uguo ni ndirabatha njuke ngwire uhoro wa yani njuke nguhe uhoro wa Ngai endaga atia nigetha weherio ndwari weherio mirimu ikare wega uture na thayu. Ngwire uria Ngai endaga uikare wetikia na wanyita uhoro ucio maundu mau mega magukore warega uhotwo ni cira ukorwo ni mathina. Na nikio urona atiriri ona uhoro ucio wa utinda ukiiguira andu arwaru thari uhoro ucio ri riu we nduri na kiguni to mundu ucio ri ungienda kumuteithia mwire arwarite niki kiria gitumaga andu marware the thiini wa kiu gitumaga andu marware ahere mehia make na kuma hau Ngai amutemere njira yake ya kuhona na ature amutungatagira no ti ati ahonio tondu uhoro ucio wa kuhona ri yo tio njira yo uhoro wa kuhona ni ta irio cia riri cia ciana cia andu a Ngai. No na ciana cia andu a Ngai nicio ciigirwo uhoro wa kuhonio cia rwara na nicio cirwaraga niki na nicio ciigirwo cingiko cie ndwaru no ihonio. No andu a nduriri ri aria matari na watho ri uhoro wa kuhonio ti wao na o ene ri ni mari njira iria mageraga marwara makahonio cia guthathaia ngai cia kwao. Nuona uguo ri mundu ni athia thathaie ngai ya kwao akorwo ni arwarire na atuirie kirira kia ngai cia kwao. No angikorwo ni atua itua ria guka kwa Ngai amenye nama ni watho ekunyita kuma wothe nigetha ahote kuona irio iria cia ciana irio cia ciana cia Ngai itingioneka ni mundu tanyitite watho. Irio icio ni iriko irio cia ciana cia Ngai ticio riu cio kuhonio mwarwa ni murihonagio thu ciaku ni urionaga thayo wahanda mugunda ni urikuraga irio ukona yani ni urirathima ciana-ini ciaku gutingiciarwo kionje uguo ni urigia na thayo mucii waku nduri ciaku cia mburi ni iriciaraga mahatha ng'ombe uguo akorwo ati guti no gwati ukiumagara no gicoka na haria hauranagwo ndungihurwo we you are protected. Ni ndeciragia kigoco ni cia irio cia Ngai niguo andu moigaga. Riu we umuthi ndirenda kwaria in brief tondu ndona thaa ithano ni ciakinya riu tutigitie ndagika citari nini muno na citari nyingi muno. Na riu we umuthi ndirenda kwaria uhoro wa riri wa namba iriko cia thimu namba ya Saitani kai kuri namba ya Saitani na namba ya Ngai. Okay. Ni umuthi ngwenda kwaria uhoro wa ucio tondu riu we namba ya Ngai na namba ya Saitani tondu riu we andu metereire guka gwikirwo namba 666 mekirwo thithi na mekirwo guoko. Uguo niguo andu metereire thi yothe kirira kiria marutitwo ni makanitha marutitwo kwina namba iroka andu mekirwo thithi na mekirwo guoko. Na riu uguo marutitwo ri ndikuga matina na disclaimer thiini wa maandiko andu mathomete ni mathomete thiini wa kuguririo 13 nekoiga andu acio nyamu ni tumaga andu mekirwo namba thithi na guoko tu hamwe. No riri andu metereire andu moke mekirwo namba ya nyamu kana ya Saitani mekirwo thithi na mekirwo guoko na hindi yo gukerwo gutikagurwo na gutigeka atia
na gutikendio uguo niguo andu a thi moi no na ndi ndoka ku proof muthenya wa umuthi ati gutire na namba irekirano na gutire na namba igekirano namba already ni njikirane na andu ni kuma mabatarite gukorwo makiuma kwi nyamu iyo moime kwi namba iyo ya nyamu tondu menayo ini mundu agimenya ati enayo mundu angimenya ati enayo andu mabatarite moime thiini wa namba ya nyamu tondu mena namba ya nyamu andu mena namba ya saitani mena cio 666 irago ihathi thiini waku na guoko-ini gwaku tarakioneka uguo itaroneka ri niguo naruo ruri rwa Ngai ruri andu megwikiro rutaroneka thomera kuguririo 7 hau muhari wa mbere angikorwo ruri rwa Ngai rutikuoneka onayo namba ya saitani mundu ni atige gukuhenia ati ni kindu physical tondu Ngai na saitani they are all visible yani ni kindu gitangihute uguo gutangiona Ngai umuhutie ri noguo nake saitani utai handu ngimukoro muhutie na oguo Ngai ageraga maundu make ri noguo saitani nake ageraga njira ciake uguo ri na beno mundu agietera yuke ikirano physically ri mubango ucio wa ati nigekirano physically ri ucio ni undu waigitwo nigetha uturi uhingithitie andu na nikio muthenya wa umuthi ngira andu uguo ndironeka ta ndambie kuguruka tondu kiria andu mohi woka kumera uguo mohi tiguo na uguo niguo Ezekieli oigite ati riria ruhiu ruu rukaneano na muthamaki ucio wa Babuloni akehererio kiremba maundu mothe ni makagaruruka naguo thamaki ni ukaheo uria wari wa kurigia naguo na niwe Mesia namo maundu mothe magakorwo magarurukite matigacoka gucoka uria mari kiugo kiu na githungu kiugaga kugie na overturn uguo ri maundu maya andu marona mekuo ri maundu maya timo no ri maundu ni mekugaruruka magaruruke na matihindi megucoka guikara uguo maraigitwo ni muthamaki wa Babuloni tondu andu me Babuloni no matiramenya riria uraina nyimbo icio kiuga kigoco ni irio cia Ngai wi Babuloni hindi urahunjia ukiraga andu haleluya wi Babuloni hindi urera andu metikie ni mekuhona ni Babuloni hindi uroiga watho ni wathirire we uraria ta saitani hindi urera andu muturagio ni wega wa Ngai wega ucio uguo uraria we ri kiundu kiu ni gia saitani riu akoragira atiriri kiria andu marona tari kio gia gutuma mone muoyo ri kiu ni kio gia gutuma riu ni rio irima undu ucio marona tari guo muoyo ri ni rio irima riria magwite iriku riria marandirwo makero moime thiini wa rio moime thiini wa rio ndira kuuga uguo atia marero moime thiini wa rio ndeka ni ku balance mandiko maya thomera kuguririo 7 hau muhari wa mbere na ni undu wa mahinda tukwambira na ruri rwa Ngai coka tuke ruri rwa saitani tondu riu tutingiamba kuiga saitani mbere ya Ngai uguo tukwambirira uhoro wa ruri rwa Ngai rwikirana gwatia coka tuke rwa saitani na ndariki uguo ureke heane namba ni nyinuke thoma thutha ucio ni ndonire araika ana marungie ituri-ini iria 4 cia thi magiriririe huho iria 4 cia guku thi niguo gutigoke ruhuo thi kana iria-ini riria inene niguo kana muti-ini ona uriku gicoka ngiona muraika ungi agikuruka ungi
ambatĩra irathĩro-inĩ rĩa riũa ena kĩrĩmi kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo kĩa kĩ? Kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Gĩa gwĩka atĩa? Thoma. Kĩrĩa gĩa gwĩkanĩra rũũri. Kĩrĩa gĩa gwĩkĩra na marũũri. Nake akĩanĩrĩra araika acio ana na mũgambo mũnene. Akĩmera atĩa? Acio mahetwo hinya mehie thĩ na iria. Akiuga atĩrĩ, mũtikehie thĩ kana iria kana mĩtĩ nginya tũkorwo tũrĩkĩtie gwĩkĩra ndungata cia Ngai witũ rũũri mathithi-inĩ mao. Na nĩ ndaiguire mũigana wa acio mekĩrirwo rũũri. Kinyia hau. Ũguo tũraigua atĩrĩrĩ, kwĩna araika ana arĩa matũmaga andũ arĩa me gũkũ thĩ mahihie, arĩa matũmaga biacara yaku ĩthiĩ wega, arĩa matũmaga mawĩra marĩa mararutĩka thĩ mathiĩ na mbere, na nĩo makoragwo manyitĩrĩire huho. Thĩinĩ wa Zakaria 6 wathoma nĩ ũkũigua huho nĩ mbara, marigĩrĩirie mbara iria 4 gũtikaga kũgĩa kona ona ĩmwe ĩgũcomoka ũru tũgũkwĩraga oxygen rĩngĩ ehere andũ mameke atĩa makue kana gũtuthũke kĩũndũ. Rĩu acio marigĩrĩirie mbara icio makerwo atĩrĩrĩ mambe manyitĩrĩre, nĩ mekũrekereria no merwo mambe manyitĩrĩre. Rĩu gwarĩkio mũraika ũngĩ wa gatano oka ekĩra andũ rũũri. Andũ acio marĩkia gwĩkĩrwo kwarĩkia gũthira biũ gwĩkĩra no rũũri rĩu acio macoke marekererie huho icio nĩgetha andũ arĩa matarĩ na rũũri manino. Rĩu kũringana na kiugo kĩu nũ kũnina andũ, nĩ Saitani kana nĩ Ngai? Andũ arĩa aganu nĩo megũthira kana nĩ andũ arĩa athingu? Nĩ andũ arĩa aganu megũthira. Good. Ũguo thomera Ezekieli 9 hau mũhari wa mbere. Ũguo tũrũrĩ atĩrĩrĩ, ũguo andũ manyitĩte na ũguo merirwo nĩ kanitha na kĩu metereire nĩkĩo nĩgetha mũndũ arekie kahinda ka andũ matunyo nduma, tondũ maratũma tũrĩ manyitĩte nduma maganyita ũtheri. He rwĩmbo rwainirwo nĩ Mwathani nyendaga kũina nyĩmbo mũno ciugaga na kweri mũndũ toĩ na ndoĩ ti wega, ndatũire itoĩ na ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndioĩ. Mũndũ toĩ na ndoĩ na ndamenyaga atĩ rĩu akĩrĩ wega kũmenya atĩ nĩma mũndũ toĩ na ndoĩ na ndamenyaga ndoĩ, mũndũ ũcio ena thĩna mũingĩ mũno. Mwathani akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, ndume ĩrĩa ũtheri ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũngĩkorwo nĩ nduma, ndume ĩyo nĩ nene atĩa? Angĩkorwo wĩ ũretera ũke ũrengwo mũtwe, wĩ ũretera ũke ũhũrwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai, na already ũhoro ũcio ũraria naguo na wetereire ũke ũrengwo mũtwe, ũhoro ũcio nĩ wa Saitani. Ũcio ũraria nake thĩinĩ waku, ũhoro ũcio wĩ naguo, kĩu ũnyitĩte nĩ gĩa Saitani already. Saitani agoka gũkũrenga mũtwe agĩkũria kĩ? Agoka gũkũria kĩ? Agakũrenga mũtwe agĩkũria kĩ? Na we kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ nduma. Rĩu Mwathani aragia koiga nduma ĩrĩa ĩ thĩinĩ, ũtheri ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũngĩkorwo nĩ nduma, ndume ĩyo nĩ nene mũno. Thoma Ezekieli 9 hau mũhari wa mbere. Hĩndĩ ĩyo akĩanĩrĩra o matũ-inĩ makwa. Akĩanĩrĩra o matũ-inĩ makwa akiuga atĩa? Na mũgambo mũnene. Mũthikĩrĩria nĩ Ezekieli 9 hau mũhari wa mbere. Akiuga atĩrĩ, thengererai hakuhĩ inyuĩ mũrangagĩra itũũra, o mũndũ wanyu oke agwete rũhiũ rwake. O mũndũ wanyu oke agwete rũhiũ rwake. O mũndũ wanyu oke agwete rũhiũ rwake rwa njora. Rũhiũ rwake rwa kũninana naruo. Rĩu nĩ waigua andũ acio ti devil worshipper. Ona ũcio ti Saitani, nĩ Ngai. Ezekieli akĩrora akĩona kwĩna andũ 6 merwo moke magwete rũhiũ rwao rwa kũninana.
thini wa kugurio to kuiguite ni araikana aria mekurekereria thi igie bara ha twaigua ni igana ni 6 thoma o mundu wanyu oke agwete ruhiu rwake rwa kuninana naruo na atiriri andu 6 magigiuka moimite na njira ya kihingo-ini kiria kia na iguru kirorete mwena wa gathigathini mundu o mundu wao agwete ruhiu rwake rwa bara ningi makirehane na mundu ungi umwe wi thiini wao ehumbite nguo cia gatani na eyohete ruhia rwa rangi rwa mwandiki marwa njohero yake nao magigitonya thiini makirugama mwena-ini wa kigongona gia gicango naguo riri wa Ngai wa Isiraeli ugikorwo wambatite na iguru umite akirumbi-ini haria wari niguo ugithie hingiro-ini ya nyumba iyo nake agicoka agita mundu ucio wehumbite nguo cia gatani o ucio wari na ruhia rwa rangi rwa mwandiki marwa njohero-ini yake nake yawe akimwira atiri thie utuikanie itura ugere o gatagati-ini ka Jerusalem wikire ruri mathithi ma andu aria megucakaya maracakaya na makaririra maundu mothe ma thahu maria mekagwo guku thiini wario nao ha uhoro wa andu aria angiri ngiigua akimera atiri merirwo atia na inyue thiei mutuikanie kundu guothe itura-ini riri mumumite thutha mumite ucio urekira na ruri thutha mukahurane menyai mureke maitho manyu macayanire ona kana muiguanire tha uragai okuraga biu mutika thengerera mundu ona uriku uria wikirito ruri ruu na mwambiririe o handu haha hakwa hamure mwambiririe o hau kanitha-ini hau he mapasta na mabande na mabishopu nao magikiambiriria hari athuri acio kigongona cio mari o hau mbere ya nyumba iyo mundu wothe utari na ruri nake agicoka akimera atiri ikirai nyumba ino thahu kabisa muiyurie nja ciayo andu aria moragito na mucoke mume guku muthie na kuunja nao nginya hau riu tukwenda haha ngatho twiyurie atiriri tondu andu metereire moke morago ni undu ni athingu ri anabii waigua moiganu ni amaroragwo mundu uria Ngai ni ararekania guke gwikira no ruri na ruri rwarikia gwikira no Ngai arekie araika moke moragane morage andu aria matari na riu andu metereire ati mekurago ni andu aria aganu ri ni opposite ya ati ni andu aria aganu aria matari na ruri rwa Ngai maroka kunino ni Ngai niguo kana tiguo mandiko mararia ni ndathondeka makwa ndui ringi mundu no ari ukarigwo atiriri nima ni uramenya andu niguo manyitite na niguo merito na nugu ndoigaga no riri uma ni ukite no goko theri-ini Ngai oigaga u mandiko macio o manyitite ri ni tukumarora tondu na ndagika cia kurora turore atiri mandiko mau o manyitite ri moigaga uguo kanio moigagirira mandiko mau kanio maigiriire mandiko mau to kwi movie nyingi muno thondeke cia rapture na cia hindi ya 66 cionanagia ati ona mwathani akamba guka oe andu aria magatigo ri nio magekirwo namba na mehonokagie na thakame ciao gutiri kindu kia muthemba ucio ni kakara cio ni propaganda ni maundu ma kurugwo ni andu na meciria mao no riri
uhoro uria wi wama piu niguo cio raigua ati kwina ruri rurekirano ruri rwĩkanagĩrwo rũgwĩkĩrwo kũ na rũri ri Ngai ekagĩra andũ rũri ha ta thomera Thama 13 wambĩrĩria mũhari wa 8 rũri rwa Ngai ri andũ ake mekagĩrwo ha Thama 13 mũhari wa 8 Waigua rũri ruga githuru twaigua ni rurekirano rugekirano ha andu acio Ngai magekagirwo rũri ha thoma naguo muthenya oro ucio o mundu wanyu nierage mũriũ atiri njikaga o ni undu wa uria yawe ekire ni undu wakwa hindi iria ndoimire Misiri naguo niguo ugatuika rũri rwĩkĩrĩtwo guoko gwaku ona kimenyithia kiririkania gĩkĩrĩtwo gatagatĩ-inĩ ka maitho maku nigetha waragie ciugo cia watho wa Ngai na kanua gaku nĩ gũkorwo yawe akũrutire bũrũri wa Misiri kinyi hau ũguo twaigua atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ eka maandĩko moiga wirage mũrũguo njĩkaga ũguo nĩ gwĩka nĩ kũhingia rĩrĩa mũndũ arahingia watho ũrĩa Ngai aheanire rĩ ũndũ ũcio rĩ nĩguo rũri rũkorwo rwĩkĩrĩtwo gatagatĩ ka maitho ma mũndũ nĩ haha thithi na rũgekĩrwo guoko ũguo rĩ ũhoro ũcio wa namba atĩ 66 nĩgekĩranwo thithi na guoko rĩ Saitani nĩ gũkobia kobetie kumana na ũrĩa Ngai ekaga ũguo rĩ hau hena kĩgacũ angĩheo ona korwo no agĩkĩrane ndarĩ tondũ Ngai rĩ niwe wambĩrĩirie gwĩkĩrana rũri rwake agekĩra andũ thithi na guoko kuorĩo tutakuonania wekĩrwo meciria-inĩ weciragia ũhoro wa Ngai na watua gwĩka wĩkaga ũrĩa ithe witũ oigĩte nĩ ndĩrataũkĩka wega sawa rĩu rĩ ũndũ ũcio nĩguo ũkĩhana Ngai rĩ nĩaigĩte rũri rwake rũrĩa ekagĩra andũ ake no rĩu rĩ nĩkĩ kĩambĩrĩire nĩ Ngai wambĩrĩire gwĩkĩrana marũri kana nĩ Saitani tukona atĩrĩrĩ Ngai nĩambĩrĩire o tene na hena andũ arĩa ethurĩire o tene na okaga agĩkoragwo ena matigari make no na andũ acio akorwo nĩ mahĩtũkagĩra mathĩna maingĩ rĩ nĩ mahĩtũkagĩra no rĩu rĩ tareke ndarĩrie hanini ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo nduma ũrĩa yokire nduma rĩ nĩ yokire na yokire atĩa nduma ĩno ya ũtukũ kana ti nduma ya ũtukũ nĩ nduma ya rĩrĩ nduma ũhoro-inĩ ũrĩa Saitani okire akĩhumbĩra ũhoro ũrĩa watigĩtwo ta thomera ibuku rĩa Judasi ũhoro ũrĩa atũmwo matigĩirwo rita rĩmwe rĩa kũigana tũrore ciugo icio hau Judasi nĩ arera andũ marũagĩrĩre ũhoro matigĩirwo rita rĩmwe rĩa kũigana tondũ aramerwo gũtwo nĩ gwakoretwo kũhĩtanĩte ũhoro ũrĩa matigĩirwo rĩ ũhoro ũcio ũgĩkorwo nĩ wathũkirio ta thoma Judasi nĩ 3 endwa akwa hĩndĩ ĩrĩa ndĩrerutanĩirie na kĩo gĩothe kũmwandĩkĩra ũhoro wa ũhonokio ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ nĩ ndĩronire arĩ wega ndĩmwandĩkĩre atĩ nĩonire arĩ wega andĩkĩre andũ nĩguo ndĩmũringĩrĩrie atĩ nĩgetha ndĩmũririkanie atĩ
ati murwagirire ariũ ithe witũ mugwatĩirie morutani ma wĩtĩkio marĩa matigĩirwo andũ arĩa aamũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Ndathoma rĩandĩko rĩu nĩkĩ? Ndathoma tondũ nĩgetha maririkanie rĩ, kwĩna maũndũ matigĩrwo ũhoro ũcio rĩ, ũhoro ũcio nĩ wokire ũgĩkĩrwo nduma, nĩ ũhoro ũngĩ, na wekĩrwo nduma nĩ ũhoro ũngĩ rĩ, ũhoro ũcio nĩguo aramaririkania ona kwĩna nduma rĩ. Ta rĩngĩ ndathoma rĩandĩko rĩu ũigue nĩkĩ gĩathiĩte na mbere. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe metonyereirie thiritũ-inĩ yanyu, andũ matetigagĩra Ngai, magakĩgarũraga wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũgatuĩka tarĩ ũrathoni, na magakanaga ũrĩa mũnene na Mwathani witũ o we wiki, na nĩwe Yashua. Kinyia hau. Ũguo kwĩna arutwo mokire Mwathani arĩkia gũthiĩ na arĩkia gũkua kĩambata rĩ, kwĩna andũ mokire atũmwo na magĩtonyereria thiritũ-inĩ ya atũmwo na makĩhunjia kĩrĩra kĩa nduma na makĩgarũrania, nĩ maovatanire. Toguo na ithuĩ ihinda rĩrĩ tũraovatani kĩu maovatanire rĩ, ũhoro ũcio mahumbĩrire rĩ, na ithuĩ ihinda rĩrĩ nĩ kũũhumbũria tũraũhumbũria. So ovatani yao rĩ, nĩ hĩndĩ tũramĩrĩha rĩu twĩna thĩna mũingĩ mũno wa kũhumbũria kĩrĩa mahumbĩrire na makĩgarũrania wega wa Ngai. Atĩ rĩathani rĩoiga ndũkanaiye, mũndũ agokaga kwĩra ndũtuĩkaga mũthingu nĩ ũndũ wa gũtiga kũiya, ũtuĩkaga mũthingu nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Ũkarigwo mũndũ kana nĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, thabatũ rĩ no mũthenya ũrĩa ũngĩtua, no ũrĩa ũngĩyamũrĩra. Rĩu kona mũndũ ũcio nĩ aragarũrania wega wa Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩaheanĩtwo gĩa gũtũma mũndũ atuĩke mũthingu, gĩkagarũranio gĩgatuĩka kiugo kĩu gĩtirĩ na bata, na kũu nĩkuo gwĩtagwo kũruma Ngai. Atĩ nyamũ ĩyo yarĩ na marĩtwa ma kũruma Ngai mwĩrĩ wayo. Mũndũ amenyaga rĩroiga watho nĩ wathirire, nĩ Ngai ũraruma, ũkagweta rĩtwa rĩake na itherũ ona ũkamũruma, ona ũkoiga ndakoragwo kuo. Rĩu mũndũ ndangĩmenya ũguo nĩguo areka. Kũkuburu ti kũngĩ, nĩkuo kũrĩkũ rĩroiga watho nĩ wathiri, rĩroiga mũndũ no arĩe ngũrwe, indo ciothe nĩ ciatheririo, nĩ Ngai ũraruma ũrĩa woigĩte ndũkanarĩe. No rĩu rĩ, ũndũ ũcio rĩ ũkoneka tarĩ guo thingu, nĩwona ũkoneka nĩguo thingu rĩrĩa ũrerwo rĩu tũtitũraga watho nĩ wathirire, yani you are not under the law, nĩ neema rĩ. Rĩrĩa mũndũ aroiga ũguo rĩ, ndaramenya nĩ Ngai araruma, ndaramenya we kwanja arerĩta free maso, nĩ mũndũ mwĩyathi, ndathagwo nĩ watho nĩ mwĩyathi. Ũguo ĩ na njĩra nguhĩ aroiga nĩ wa free maso. Ũguo nĩguo kuga yani mũndũ ũcio nĩ uhuru, nĩ mũndũ wĩna freedom, no ambate na rũgũrũ. No rwĩmbo rũrĩa rũinagwo rũkerwo atĩ watho ũrĩa wathitangaga ũkĩamba mũtĩ igũrũ, rĩu no mũndũ no ambate rũgũrũ aikũrũke ethiĩre, tondũ watho ũcio nĩ weheririo. Wenda kuoya kĩhiki kĩene woe, wenda kuoya mũkawene woe, wenda kuoya tũirĩtu woe, tondũ watho ũrĩa wagũthitangaga nĩ weheririo ũkĩhũrĩrwo mĩtĩ igũrũ. Kũu nĩ kũruma Ngai, hiyo nĩ kũkuburu Mungu. Tũrathoma ibuku rĩrĩkũ? Tũgũthomaga Judasi. Twaigua atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩathire Mwathani rĩ rĩrĩa okire rĩ, okire akĩringa, oka rĩ
Tarĩu ĩ hĩndĩ ya kĩndũ gĩtagwo Passover rĩ, kwarĩagwo mũgate ũtarĩ mwĩkĩre ndawa ya kũimbia nĩguo. No thutha wa thikũ 50 rĩ, he gĩathĩ kĩngĩ gĩũkaga gĩtagwo kĩa Pentecost, na kwĩragwo mũgate ũcio rĩ ũrugwo na wĩkĩrwo ndawa ya kũimbia andũ marĩe. Rĩu ĩ kuga mũgate ũcio nĩ wekĩrwo ndawa ya kũimbia andũ marĩe rĩ, thikũ ya Pentecost rĩ, nĩ kuga ũrĩa watho ũcio rĩ ũkaimbio. Nĩ kiugo gĩkĩ Mwathani oiga mũtikae gwĩciria atĩ ndokire gũtharia watho kana mohoro ma nabii, no nĩ kũũhi. Wathoma 5 mwari wa 30 kĩndũ kana nĩ 6 mwari wa 30 kĩndũ ĩkoigwo ũũ atĩrĩrĩ, andũ arĩa tene merĩtwo ũũ mũtikanoragane, na niĩ ngũmwĩra ũũ akaimbia, mũndũ wa kũrakarĩra mũrũ wa ithe nĩ mũragani. Andũ arĩa tene merĩtwo ũũ mũtikanatharanie, na niĩ ngũmwĩra ũũ akaimbia. Akaimbia rĩathani rĩu, mũndũ wa kuona mũirĩtu kana mũndũ wa nja amwĩrĩrie nĩ atharĩtie nake. Rĩu nĩwona rĩathani rĩu nĩ rĩimbio. Rĩu rĩ, andũ arĩa macaragia gwĩteithia na ũndũ wa neema ya Mwathani kana ya Yeshua ĩ, me thĩna-inĩ, tondũ ona kaba watho ũyũ wa Musa, tondũ ũyũ wa Mwathani nĩ mũimbie, tondũ nginya kũrakara gwĩgũika kũrakarĩra mũndũ we nĩ ũraganĩte kũringana na watho wa Mwathani. Watho ũira-inĩ rĩ, ũira wĩna ũritũ mũingĩ mũno, na angĩkorwo nĩguo gũtuĩra andũ rĩ, theni no kwage mũndũ no ũmwe gũtuĩka mũthingu basi. No watho wa Musa rĩ, no ũkĩhote kũũhingia tondũ andũ manaũhingia na magaikara maũhingĩtie. No Mwathani oka arenda gũgũtheria na thĩinĩ, eherie kapengere karĩa geciragia na ũtherio na thĩinĩ wehererio kĩũndũ kĩrĩa gĩtũmaga na gũkũ nja gũthũke. Ũguo nĩgetha ũkorwo ũtherete na nja na thĩinĩ, thabatũ ũrahurũka, no hĩndĩ ĩyo ũhurũkĩte ndũgecirie maũndũ maku ningĩ. Rĩu Mwathani agokana na thĩinĩ kweheria gwĩciria maũndũ maku kana gwĩka maũndũ ma gwĩkenia. Rĩu nĩwona ũgakorwo rĩu hĩndĩ ĩyo ũhurũkĩte rĩ, ũmĩhurũkĩte na thĩinĩ na na nja. Nĩwona mũndũ ũrĩtie mũndũ kĩũria agakũria atĩ tondũ muma nake hau mwĩrĩ no meciria rĩ moima kũraihu. Ndenda kuga atĩa? Ndenda kuga atĩrĩrĩ, Mwathani oka rĩ nĩerire andũ, na ndenda gũthiĩ ta specific tondũ ndona mathaa namo no tũthiĩte o wega, nĩgetha tũrore namba ya Caitani nayo. Tathomera 12. Mwathani atigire oiga atĩ 12 nĩ ibuku rĩa Injili ya Johana. Injili ya Johana 12 hena kiugo Mwathani aririe haha, akiuga atĩa? Akiuga andũ mathiĩ oro rĩu kwĩna ũtheri tondũ nduma nĩ ĩgũka. Mũnene wa gũkũ thĩ nĩ egũka rehe nduma we athiĩ. Na rĩu nduma ĩyo nĩyo yokire gũkĩgĩa na andũ mekũhunjia kĩrĩra kĩhĩtanu. Thoma Injili ya Johana 12 harĩa ũtheri nĩũtigĩtie kahinda kanini na nduma nĩ ĩgũcoka yũke. Ndũĩ ndahota kuga nduma nyoneke ta niĩ ndĩraria, no nĩ Mwathani woigĩte atĩ nduma nĩ ĩgũka, na nduma ĩyo nĩ yokire, na rĩu nĩyo andũ metaga ũtheri. Rĩu makoigaga ũtheri nĩ muoneku. 12 12:35 Johana. Johana 12 mwari wa 35. Nduma ĩyo ndĩraria ũhoro wayo nĩyo Mwathani aigĩte. Nake Yeshua agĩkĩmera atĩrĩ, ũtheri nĩ ũtigairie ihinda inyinyi rĩa gũikara na inyuĩ. Nake Yeshua agĩkĩmera atĩrĩ, ũtheri nĩ ũtigairie ihinda inini rĩa gũikara na inyuĩ. Nĩguo Gendai rĩu mũrĩ ona ũtheri, mũtikae gũkinyĩrĩrwo nĩ nduma.
uria urathi na nduma ndoi na kuria arorete niguo riu mukiri ona utheri ri muwihoke niguo mutuike ciana cia utheri uguo ri Yashua kana mwathani niwe wari utheri thiini wa injiri ya Johana 1:1 we niwe wari utheri wa kirindi uguo aroiga riu ekuo ri andu ni mamwihoke tondu nduma ni guka na nduma yoka ri mundu wothe uri guthira nduma-ini ni egwika atia ni ahingagwo uguo mundu athire kwina utheri nduma itanoka nitho uraigwa kwiragwo ati mundu anyue kuhindi gakinya mundu anyuagire mai maria megatete gake ukore gutiri mundu ungiota guteithia na kahinda kau niko gwaka ndirari uhoro wako ndenda kuga atia ndenda kuga mwathani ndumeo aragia ri ni acokire igiuka arikia kwambata ri na athie ri atumu mahunjirie miaka 14 gugiuka kirira kingi tiga kiria mwathani atigite kirira kiu ri gigikira uhoro nduma tondu hena rwimbo tuinaga rwiragwo atiriri andu ni marekererio kanitha mabatithio na maigiriro mhoko ona kuhonoka marekererio no matikarekererio merire wiragwo ni mucemani wa Saitani na andu ake wacemanitio mucii munene gukiario uguo ri thutha wa mwathani guthie ri thutha wa mwathani guka ri oka ri ni aringire Saitani ringa tene Saitani ri akoraga andu mahurukite hamakiaria uhoro wa Ngai akamoraga akoraga andu marahuruka thabatu akamoraga yani mundu wothe wahingagia watho wa Ngai oragagwo na ruhiu akaeliminate na akeherio ni Saitani uguo niguo Saitani ekaga muona no riu ri tariu rwimbo tuina tukaiga mathayo akoriro ni thigari agithoma watho wa igongona kiurago na itimu momiririe nona momiririe muno marute andu ni kiria riu ngona atiriri akorirwo agithoma watho wa igongona agitheco na itimu riu ngona atiriri ni ona watho guthomaga orago uguo niguo Saitani oragaga andu tene aria mahingagia watho wa Ngai no riri riria mwathani okire akiguraria nyamu iyo undu uria mwathani ekire ri undu ucio ndungietekirie Saitani acoke riu kuraga andu na ruhiu riu kiria mekire ri macemanirie magicenjia system woro wa kuraga andu na ruhiu aria megutungatagira Ngai ukieherio makioya mabuku mothe makihitha na makiuraga atumwo magicoka makieheria maundu mau mothe thutha ucio ri nikio wonaga ha ibuku-ini riri ria mathayo na kiria hatire kindu kiandikitwo nona haha ibuku-ini riri ria Maraki na mathayo nona haha no kahe kindu kiandike haha hatire tondu kuma mwathani ni gwaikarire kihinda gukirito gutari no horo urario ni moire mabuku na makihitha na ibuku mothe na makunjo makieheria na makiuraga andu aria mari na uira no thutha wa miaka ta 1000 magicoka makirehe ibuku ririku riri marikite ukarabati tondu nio moete mabuku makaiga ni marehe ibuku riri mekirite maundu mao Ngai cia ameni magacoka magekira injiri andu aria maramenya ringi andu acio ni mahini nio mamatumite riu gakoragira ibuku riri rikihurwo ni nduma na nikio muthenya wa umuthi mundu wothe athoma ni makoragwo moi akoni riri guthoma we ndugakinyanira na nikio kona ibuku riri hatari na undu ungi wi nja yaku ri ritingiguteithia tondu ona ni moi warikia kurithoma muno ri ukugia na roho wa muthemba muna na wa kukinyira ri ukuiga kanitha na kuma hau ri wambie gwitwo baba wa kiroho ukio kuite uguo riu nuona uguo magwikiire mathabu muno ni moi ona uri ugukura
wakorwo gutuika ki akorwo ni kiugo kiragukuria no muthenya wa umuthi ri Ngai ni aketie mwaki wa gucina miaki iri ingi na wa guthuthuria na wa kuigira indo ciothe ratiri-ini andu othe indo ciothe cigiro ratiri-ini na ni ya watho na uira ithimo na angikorwo mundu ethi-ini wa ibuku riri kana ni mutumwo kana mundu ethi-ini wa ibuku riri ni munabii kana mundu ibuku riri na areita niwe muru wa Ngai kiugo giothe githimo na watho wa Ngai na ui na giakorwo gitirakorwo gitwarana uguo maandiko moigaga atia moigaga angikuhe mundu ungiaria undu ta ucio thomera riandiko riu thiini wa Isaia 8:20 nyeki geco gia guthima nikaba mwituirie nikaba twituiragie nikaba tutuiragie watho-ini wa Ngai ona uira-ini wake uguo niguo onao makoiga makorwo matari mwihoko wa kurokerwo ni munyaka riu ri ibuku ria Githweri kana ria Githungu riugaga atiriri na waende kwa sheria na ushuhuda ikiwa hawasemi sawasawa na neno kulingana na neno hile bila shaka kwa hao hapana asubuhi uguo ri tungiona munabii ibuku-ini riri tukore mutumwo tukore mundu uraria kinyume na watho wa Yawe na uira wake thiini wake gutiri na utheri kana ni Paulo kana ni Petro kana ni Johana angikorwo ni aria kinyume na watho wa Ngai na uira wake ri ona kana ni aroiga ati ni roho ramwariria ri twero ni maandiko ati thiini wake gutiri na utheri na riu ri hau niho turi ati ndumeo ni yokire na ikihura thi nayo yarehirwo na njira igiri ikireho na njira ya kanitha uguo ri mucemani wa Saitani na andu ake wathondekire uhoro wa uria meguthondeka udini na niho riu Thabatũ yeherire ukirehe uhoro wa Sunday na riu ona thutha ucio na kanitha cia Thabatũ nacio cioka ri ona cio ciokire cirio na kirira kiu kia mai mau ma Saitani thiini ugakoragira mena kirira gia gwitana mababa ma kiroho na mamami nuona mena mamami mena mababa ma kiroho mena ni mareta na arutani ni maratuganiria nuona uguo akorwo na haria manyitite Thabatũ ri ona ori manyitite riathani rimwe no roho ria manyuite ri bado no uria wa andu aria me thiini wa Sunday no guo manyuite na magaikorwo atiriri othe mabatithitio no batithio mwe wa kwaragia kirira kiria mareheiro ni ahunjia maandikitwo ha maandiko-ini kuma mwathani athie acio merirwo ni metonyereirie na makirehe kirira kia nduma ni Judasi na andu acio merwo atiriri in fact merago mahana ta mahiga mataroneka nona uthiete ukinyete mai-ini uguo ugakinya ihi ugatenderwo ukagutha thi mako mahana uguo na ungira mundu ati mundu uria urehete kirira kiu ni Paulo akukwira hapana we tiga kuigira ndungata ya Ngai kigenyo wira mundu Petro ni arorire riria ararugamire araiga ati andu ndurire matumiro maundu mana ekwira hihi aririe na roho no tuiga atiriri undu wothe ungikorwo ukwario ni mundu ucio kana ni mutumwo kana araria na roho kana araria na ki no mundu ucio akorwo ndanaria kuringana na watho wa Ngai na kuringana na uira wa Ngai ri mundu ucio thiini wake tumenye gutiri na utheri tondu kwina roho wokire kuhumbira na ri ni ihinda ria guthathaurania ngano na thawani tondu ngano ri ni uhoro uria wama watigirwo ni mwathani na thiini wa uhoro o ucio ri gugiuka gukihando uhoro ungi kwina andu moigaga ngano ni andu na thawani ni andu no riri ngano ni kirira kiu kiratua andu a muoyo-ini ri nikio gitagwo ngano
nakio kirira kiu kiratua andu ciana cia Saitani ri nikio gitagwo kirira kiu nikio gitagwo thawani na nikio kibati guthathauranio uguo ri tutira thina na ari aria maritie ta kirira kiria maririe ri nigiatumire andu matigane na maathani ma Ngai marumagirire maheni makirehero neema makirehero akorwo ni Jesu ucio makarehero Jesu tari watho Jesu ati waninire watho no riu mwathani uranina watho ri mwathani uria tuiti watho aninaga no ni watho ekagira ki ekagira hinya riu nduma ingirire atia andu magikara thiini wa kirira ki na ni kirira kiritu tonona mundu aiga riu muthenya wa thabato na uria mundu angiyamurira ukona ndubati kuruithia mundu angikona akuria ngurwe no Ngai wa miumbire nukona uria andu acio meka mathiaga atia andu acio mathiaga uguo mokireire riu ri ni ndirona mandagika makwa me hakuhi na riu ngwendaga kwaria uhoro wa namba ya Saitani ndagika icio ndigaru 15 no twarie uhoro wa namba ya mundu gwitwo Saitani nake ri ekanagira namba atia riu ri thomera thiini wa ibuku ria Injili ya Johana ndithoma muno marua ma Johana 3 marua ma Johana 3 hau muhari wa mbere uthome wa 4 mundu o wothe wihagia ni kurega aregete watho kwihia ri nikuo kurega watho oguo ri mundu wothe wihagia ni kurega aregete watho tondu kwihia nikuo kurega watho uguo mundu wothe uregete watho ri ni mwihia mundu wothe uroiga watho ni wathirire ekage uria kwenda ri ni mwihia tondu kwihia ri ni kurega watho wa Ngai na watho wa Ngai to maathani ma 10 ehe ona Ngai akwira ndukarie ngoro riu ni riathani Ngai akwira ndukagurie tata wanyu nguo riu ni riathani Ngai akwira umenyagirire irira ciake cia watho no riage bathaka no riage no giage na itungano nyamure ni riathani uguo ri na nikio mwathani akiaria roigire ati mundu wa kumenyera maathani macio na arutanage na mundu wa kwagara ona riria inini ni ta mau mona gutari manini mate ndukarie ngurwe etari maathani ma Ngai manini akoigo no cio wa kwagara ona riu inini mundu ucio ni agatuo munini muno riu nuona uguo kona atiri utiri kaundu na kamwe Ngai oigire una ko Ngai ni oigire uruthagie ciana ciaku akowa muhiriga wa mbari ya Ibrahimu ukaruthagia twana twaku na thiku 8 uguo igire ni riathani na ni oigire na ati handu mwathani arokira aroiga atiriri maundu mau ni ndireheririe na gikohe mundu ina uira andehere ati riu ni kweririo ciana itio coka kurua na thiku 8 ucio wari watho wa Musa ni weheririo akohe mundu ina uira no ahere andiko no gutiri handu mwathani oigire atia thomera muhari tura kurora namba niki niki kingituma mundu amenyeke kana wa Saitani ni wikiro namba thithi thomera muhari ucio ariri 3 tuthome muhari ucio reke twambiririe muhari ucio wa 8 uria wihagia ni wa mucukani uguo mundu uria wihagia ni wa mucukani mumucukani atuire eagia kuma o kiambiriria uguo mundu wothe wihagia ni wa Saitani undu uria watumire muru wa Ngai onithanio ni riri nigetha atharurie wira wa mucukani nigetha atharurie wira wa Saitani mundu o wothe uria uciaritwo ni Ngai ndehagia ni undu mbegu ya Ngai ni turaga thiini wa mundu ucio na ndangihota kwihia ni undu ni aciaritwo ni Ngai niguo
ciana cia yawe niho imenyekagira ciana cia Ngai niho imenyekagira ona cia mucukani nacio mundu o wothe uria utekaga maundu ma uthingu ucio ti wa Ngai ona kana uria utenda muru wa ithe. Uguo tuona haria ciana cia Ngai imenyekagira na ciana cia Saitani ti uhoro wa andu gweterera ati magekirwo namba atiriri we wa mirega riu wewe wa Ngai uri ugetekira na wa Saitani. Ibuku ria igarite kwihitha riga atiriri uhoro wa kumenyeka ri uramenyeka ni undu wa mundu uri uthukagia maathani na mundu uri uhingagia watho wa Ngai ri ni wa Ngai na uri utahingagia na wa Saitani, na niho ciana cia Ngai imenyekage. Hau niho hena uhoro wa kigeco gia kuga wewe wa Ngai wewe wa Saitani. Othe mundu wothe utahuruka thabatu ri ni atige kwihenia ni wa Saitani. Tondu riu ri kana mundu wothe uri uthia githomo Sunday akoya kiruru gia thabatu agatuika nikio ratungatira atangitigana na muthenya ucio wa Sunday atonye thiini wa muthenya wa thabatu wa Saturday amenye wega biu ndai na muoyo wa tene na tene. Tondu muraika uri urekira na maruri ararora mundu uria urahingia riathani ria Ngai no ti mundu uri unyitete muhianano. Ndio kana andu ni moi riri unyitete Sunday ucio ni muhianano wa mundu. Tondũ mahinda maria ingituika ni ndaiga muthenya wa tari mundu andu mathia Friday ri acio githe matigithia thiini wa muthenya wa Muhammad uria amaigire na wale mathia Sunday githe matithia muthenya wa mufea uria amaigire akimera niguo Jesu ariukire. Riu ri no muthenya wa Ngai uria igite kuma tene kuringana kirira kiria ahete Aisiraeli andu ake. Muthenya ucio ni wa Saturday na ni wa Jumamosi, na ona Gikuyu ni mari na muthenya ucio matanarehero kirira kiu gia Saitani na andu ake makigarurwo magitunyo muthenya ucio metaga wa mutiro kana wa mutuaruru. Ni ndirataukika wega reke turore atiriri namba ya Saitani ri ungihota kumitara atia kana nia ekanagirwo atia thiini wa kuguririo. Thomera 13 na hau muhari wa 11 kuguririo ni 13 kuguririo 13 rũri rwa Saitani muhari wa 11 rũa akoigua rũri rwa Saitani. Hau andu acio mathomaga maandiko mau nigetha moige atiriri andu ni magekirwo namba. No wega twambi 11 twambi kuraihu tarora ngicoka ngiona nyamu ingi ikiuma na thi nayo yari na hĩa igĩrĩ ta gaturume na kwaria yaragia ta ndamathia. Iyo nayo igathanaga na wathani wothe wa nyamu iyo ya mbere iri oho. Oguo gukioneka nyamu ingi yoimaga na thi na kwa yahanaga ta gaturume na kwaria yaragia ta ndamathia. Ndamathia ni Saitani. Oguo kira giki kia Ngai nigetha kiovatano ri kia ovataniro ni uhoro uhana o uhoro uhoro ureto wa Ngai no uhoro mwega uhoro rero ati riu ri guo turaga ni undu wa tha cia Ngai no ti tondu wa watho. Mwathani guka gwake ri arokire nigetha eherie watho we hote gutura utari na undu ra gutwira. Ni wona kirira kiu ni kiega no yo ti oma. Uguo ri irerwo ati nyamu yo yonekire yahanaga gaturume na kwaria yaragia ta ndamathia igika atia. Iyo nayo igathanaga na wathani iyo nayo igathanaga na wathani wothe wa nyamu iyo ya mbere. Uguo ri wathani uria umaho wa andu kuragagwo mako makihuruka thabatu ri ni wacenjio riu na niguo kanyamu ingi ira ukite na gikanitha igoka na udini igoka na umutugo wa uthingu inyitete ritwa maandiko moiga magoka na ritwa riakwa niguo mwathani oigire magoka na ritwa riakwa mokite na ritwa ria Ngai
na magoka na ritwa ria Mũriũ no kĩrĩa kĩrĩa menakĩo nĩ gĩa gĩa Saitani nĩguo mahĩtithie andũ. Thoma. Na nĩtũmaga thĩ na arĩa matũire kuo. Ũguo nĩ waigua wega Ngatho atĩ thĩ rĩ ti nĩ ĩgatũma tondũ andũ mathoma hau mageterera na mbere gĩkĩrano no na nginya mwandĩki rĩ aroiga hĩndĩ ĩyo rĩu thĩ na nĩtũmaga thĩ nĩ ĩratũma thĩ na arĩa matũire kuo na andũ arĩa me kũu thĩ mainamagĩrĩre mahoyage nyamũ ĩyo ya mbere, makainamagĩrĩra makahoya Saitani ũrĩa ũroragaga andũ. Nĩwe rĩu ũrahoyo na kĩhunjio gĩkĩ gĩkũ kĩa makanitha. Oyo yahonete iringo rĩa kĩũrago. Ũguo rĩrĩa Mwathani amĩringire akĩmĩringa nĩ yacokire kĩhini na arĩkia kũhirwo gĩũka na njĩra ya kĩmakanitha na nĩkĩo Kũgũrũ 12 ũngĩthoma harĩa kĩenda nĩ yonanagia atĩ Saitani abororire maĩ na kanua gake nĩgetha maĩ mau mahote gũtwara mũndũ wa nja ũrĩa warĩ aciare ũhoro wa ma na andũ arĩa ciana ciake ciahingagia maathani rĩ ciabororeirwo maĩ mau ciabororeirwo nĩkĩo kĩrĩa gĩkĩ kĩa maũndini na mawĩtĩkio mabororirwo kuma kanua ka nyamũ thĩinĩ wa Kũgũrũ 12 ũngĩthoma harĩa kĩenda nĩ ũkũigua ũhoro ũrĩkũ. Ũguo maũndini maya na kĩrĩa gĩkĩ gĩkuo andũ nĩ ahonoku kwĩhumba wega gwĩtha mapasta na mabishopu maũndũ mau mothe nĩ kĩrĩra kiumĩte kanua ka Ndamathia ti ka Ngai nĩgetha kĩhote kũhotomia na kũrangĩrĩria kabisa andũ arĩa matena ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thoma. Na ĩna ciama nene mũno ĩringaga gwata gũtũma mwaki ume igũrũ ũke thĩ andũ makĩonaga. Ũguo rĩ nĩ ũgũthiĩ kanitha no hoero no hone tondũ nĩ ĩna ciama na nĩ yetĩkĩririo ĩringage ciama. Ũguo makanitha-inĩ kwĩna ciama, ũhoro-inĩ ũyũ wĩna ciama, ũhoro-inĩ ũyũ wĩna morirũ no nĩ atĩrĩrĩ handũ andũ moime kĩrĩra kĩa Ngai thutha maraima ciama na morirũ cia Saitani. Na nĩhĩtithagia arĩkũ? Nĩhĩtithagia arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa ciama icio yetĩkĩririo ĩringage harĩ nyamũ ĩyo. Ũguo andũ arĩa othe me gũkũ thĩ rĩ thaa ici nĩ ahĩtithie. Nĩkĩo ũrona mũndũ o wothe Ngatho rĩ nĩ agũrũkĩte na huduma no nĩ haingĩtungatĩrwo nĩ hahena mũhunjia ũngĩhota kũmenya maũndũ makwa. Nĩwona kĩu nĩkĩo kĩgũrũkĩtie thĩ yothe tondũ andũ rĩ magũrũkĩtio nĩ ciama icio nyamũ ĩyo ĩringaga na handũ hamamenye ũhoro wa watho wa Ngai ũrĩa ũngĩhota gũtũma magatũra muoyo tene na tene na matũre magacĩire gũkũ thĩ rĩ matahirwo nĩ ciama cia nyamũ ĩrĩkũ ĩringaga. Arabu na nĩhĩtithagia arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa ciama icio yetĩkĩririo ĩringage harĩ nyamũ ĩyo. No nĩ waigua ciama icio nĩ cia nyamũ ĩrĩa ya tene yoraga gatũmwo na yageranaga ngero na yaregana na ũhoro wa Ngai no rĩu yũkĩte na gĩkanitha rĩu gakoragĩra rĩu haha mũndũ ndangĩmenya na nĩkĩo rĩu rĩ mũndũ erete njĩra njarie na he mũthuri wĩho ta rĩu wonete kĩroto akĩona atĩ hĩndĩ ĩmwe akĩonio nĩ andũ aingĩ mũno mokĩte makĩinaga Mwathani ndikahoto nĩngoma rũgendo-inĩ marĩ andũ aingĩ mehumbĩte nginya nguo ndaya a makanitha mothe matukanĩte. Rĩu ĩ agĩkĩrwo atĩa nĩwona aya tamenya ndikamahe muoyo tondũ ũguo moigaga tiguo mekaga. Agĩcoka akĩona thaa ingĩ ngũrũ mũno ciĩna mĩkũnjo gũkũ ũthiũ ciĩ rungu rwa kamũtĩ irahũra ndarama ndu akĩrwo nĩwona thaa icio onake acirora agĩcihoha akĩona nĩ kwenda gũkũ akĩrwo nĩwona andũ acio tamenya nĩngamahe muoyo tondũ ũrĩa moigaga nĩ mekaga. Rĩu mũndũ egũtahwo nĩ kanitha atahwo nĩ ndini no ndini-inĩ gũtirĩ na ũhoro wa ma aca tondũ kĩrĩa kĩu gĩ thĩinĩ wa ndini rĩ gĩtiahandirwo nĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Kĩrĩa kĩahandĩtwo nĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ rĩ nĩ kĩarangĩrĩirio nĩ maũndũ mau me thĩinĩ wa ndini
tondu angĩkorwo nĩ kũretano baba wa kĩroho kũndũ kũu no ũkore mĩhianano kũndũ kũu nĩ kũrerwo watho wa Ngai nĩ wathirire kũndũ kũu nĩ ciana ibatiĩ gũkorwo ciruĩte na thikũ 8 kana mũndũ akorwo aruĩte ũrĩa wothe wĩkuaga kĩhĩ matiruithĩtie kũndũ kũu nĩ gũtonyaga andũ mena mĩgiro kwĩna andũ marara magĩkenia Friday hwaĩ-inĩ na macoka magathiĩ kanitha rĩu nĩ wona maũndũ macio mothe meko rĩu kũngĩkorwo na Ngai ũrĩkũ rĩu tiga atĩ nĩ kuuga atĩ tũroiga kanitha gũtirĩ Ngai tũgakorwo tũramaanisha atĩa tũrenda kũmaanisha nĩ watho ũtarũmĩrĩirwo ũrĩa ũngĩhota gũtũma Ngai akorwo hamwe na andũ arĩkũ ta thoma rĩa ndĩko rĩu nĩ ũndũ wa mahinda ĩkera arĩa matũire gũkũ thĩ atĩ ĩraga andũ arĩa matũire gũkũ thĩ mathondekere nyamũ ĩyo mũhianano mathondeke nyamũ ĩyo ya mbere mũhianano ĩyo yarĩ na iringa rĩa kĩũrago rĩa rũhiũ na ĩkĩhona ningĩ ĩgĩtĩkĩrio ĩwĩkĩre mĩhũmũ ningĩ ĩgĩtĩkĩrio ĩkĩre mũhũmũ ũcio mũhianano ũcio mĩhũmũ mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo nĩguo wĩkage atĩa nĩguo mũhianano ũcio wa nyamũ waragie ona ũtũme arĩa othe mangĩrega kũinamĩrĩra mũhianano ũcio wa nyamũ moragwo na nĩ ĩtũmaga atĩ andũ othe arĩa anyinyi na arĩa anene arĩa atongu na arĩa athĩni eathi na ngombo ona ngombo meke atĩa mekĩrwo ruoro guoko kwao kwa ũrĩo kana thithi mekĩrwo ruoro guoko kwao kwa ũrĩo kana thithi na ningĩ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakanahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ tiga o ũrĩa wĩna ruoro rũu na nĩruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩtwa rĩake naho haha hena ũgĩ ũrĩa wĩna ũmenyi nĩ akĩgere namba ya nyamũ ĩyo amu nĩ namba ya mũndũ na namba yake nĩ 666 666 ũguo tũrona atĩrĩrĩ atĩ nao andũ othe nĩ magũire nao andũ othe arĩa atongu arĩa athi arĩa athĩni othe nĩ magũire na magĩtonya thĩinĩ wa namba ĩrĩkũ na ũndũ ũcio kĩario nĩ ĩtũmaga ti atĩ nĩ ĩgatũma ũguo mũndũ ũcio ũretera gwekĩrwo namba akorwo nĩ ibuku rĩngĩ arathoma ti kũguũrĩrio ĩyo athome rĩngĩ wega aigua atĩ nĩ ĩtũmaga ũguo mwari akĩaria aroiga present time rĩu nĩ ĩratũma andũ arĩa mekuo mainamĩrĩre mahoe nyamũ ĩrĩa ya na nĩ andũ othe eathi itonga andũ arĩa athĩni kĩ othe magĩkĩrwo namba nĩwona nĩkĩo ngũire namba ĩyo wĩnayo haha thithi na wĩnayo haha guoko na rĩu rĩrĩ nĩ ti ihinda rĩa kuga tũtigwĩkĩrwo namba nĩ ihinda rĩa kuma thĩinĩ wa namba thoma kũguũrĩrio nĩ ũndũ wa mahinda nĩ ihinda rĩa kuma kwĩ namba ĩyo ya nyamũ thĩinĩ wa kũgũrũ 15 kũguũrĩrio 15 hau mweri nĩ wa mbere tondũ twaigua andũ arĩa anini na andũ othe nĩ mekĩrirwo namba na njĩra ĩrĩkũ tũiguire rĩrĩ kũrega watho gũthũkia yani kwĩhia nĩkuo kũrega watho ũguo mũndũ wothe ũregete watho nĩ mwĩhia rĩu tũkona atĩrĩrĩ tarĩu heragwo atĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakahote kũgũra kana kwendia tarĩu kũringana na watho wa Ngai mũndũ ũrĩa mũthingu ndabatiĩ kũgũra ngũrwe nĩguo ũguo mũndũ ũrĩa mũthingu ndangĩhota kũgũra ngũrwe nona no mũndũ ũyũ mũthingu bado no anyitwo nĩ watho wa rĩrĩ kwĩ mĩgate kana kwĩna indo cithondekirwo thabatũ na tondũ thĩ yothe nĩ ĩraruta wĩra thabatũ kĩndũ kĩu mũndũ athondekire thabatũ hwaĩ-inĩ woima kanitha ũgathiĩ ũkagũra mũgate ũcio ũthondekirwo thabatũ ũkarĩa
nui riu we ni wanyitana na muregi watho ni wanyita ako ni mundu arima waru thabatu ndagathi gukorwo akirima ati thabatu ona waru icio ati ugathi ugure urie ndugathi guthi kugura nyeni cirima ni andu mathukagia thabatu no riu ri tondu thi yothe ni anyitwo ni hinya uria muru ri gutiri mundu urahota kugura kana kwendia tari na namba ukona atiriri angikorwo ni uhoro wa riri wa biashara ugakora we wina biashara andu aria othe mena biashara ri ugakora mundu ucio ri kuri aragura indo ri indo icio ri mahinya maria maracirekereria ri ni mahinya ma devil cirutĩirwo magongona ni ahindi ma ngai ingi mundu ucio nigetha we akunengera kindu kiuthi wendie gikarongorerio ndubati gukorwo ukihutania na kindu ta kiu no riu ni urahutania na kio ni urathi ukagura nguo kwa hindi acio nawe ugoka kwendia riu ugakoragirira atiriri ndungihota gutura ako ni nyeni iria uragura haria kamwangi uke wendie kana ni nyanya mundu ucio wendagia nyanya ona akendagia na miti endagia na hinya wa saitani nigetha agurirwo uguo akwenderia we mundu wa ngai ugithi kwendia akwira thi wendie nuona no hinya wa saitani murongerera ndurahota gutura utekuhuthira power ino ya power ino ya nyamu utekuhuthira hinya ucio wa namba ri ndungihota gutura taru ciana ni turathomithiria mathukuru githomo kiu no kia nyamu tutingihota gutura tuteguthomithia thirikari ni gutunyite tuikie thiini riu kona atiriri survival ikihana ati gutiri mundu ungiahotire gukorwo agika atia mandiko moigaga na andu aria amure ndiuga ni Danieli ni onanagia andu othe ni mahotirwo tondu na Danieli 7 ni 20 Danieli 7:20 ati andu othe ri mundu ni atige kwihura githuri haha andu othe ni mahotirwo ngatho na thi yothe ni yahotirwo na andu aria na gutuikaga thi igikira ihoro ukanyamaza hivi ukawa hakuna mtu ambaye anamucha yawe ni Danieli 7 tara mwari wa 20 ninge ngienda thiro ni nganja cia hia icio 10 yari nacio mutwe na cia rohia rungi na cia rohia rungi rwacokire kumera ona cia hia icio 3 cia munyukire ruu rungi rwamera o ruu rwagite na maitho ona kanua karagia ndeto cia mwiro riu ucio ni andu amathondekire uhoro wa churches na uhoro wa makanitha ninge religions icio ninge ngiona rukono rugikorwo ninge rugo abatia ninge rukona gotarui runene gukira icio ingi tarui runene gukira icio ingi verse 21 na ngiroragira ndonire rutharikiire ki aria matiaine na uria wi iguru muno na rukimatoria kinya o nginya riria uria utuire ho kuma o tene okire agituira aria matiaine na uria wi iguru ituiro ria kihoto oguo ri tuona atiriri andu aria thingu ni mahotirwo niguo githi matiahotwo nginya uria utuire ho kuma tene uria utuire ho kuma tene ri no ti ngai ni kiugo giake ni muru wa ngai niwe kiugo giake riria okire ri agitwira andu ituro ria kihoto uguo ri andu othe ni mahoti riu riria mundu aroiga we ti muhote ri na ndahotirwo ni nyamu ri ni amenye uria aroiga tondu ona uguo aroiga ri
netuirie wega mbeyuria atiriri kanitha ucio wao ri kana we mwene ri niiga watho wa Ngai ni wathirire ambe amenye kuuga uguo ni wa devil worshiper acoke ayuria atiriri kwao ri ni kuri na imamu mami wa kigongona ni kuri na baba wa kigongona angikorwo ni kuri ri ni wa devil worshiper kanitha ucio angikorwo kwao ri ni kuri na andu metaga mabishofu na mapasta mahete maritwa mau monene ri mamenye maritwa mau maheanitwo ni Saitani uguo ri uhoro-ini ucio ri marore kana riri ni maruithagia ciana ciao cia tuhi aiko matiruithagia ri mamenye ni maregete watho wa Ngai angikorwo atumia ni mathia hindi riria mena migiro ungano-ini ri watho wa Ngai ni murege na ti muhingie uguo andu mundu akiuga uguo ri amenye atiriri andu othe ni mahotetwo na riu mahotwo twiki ate thiini wa kuguririo 15 ni undu mahinda ni mathiru gicoka ngiona uriro ungi iguru gwicoka ukioneka uriro ungi munene iguru uriro munene uri igegania niguo na ni araika mugwanja mena matu mugwanja maria ma kurigiriria ni gukorwo nimo ma kuhingia marakara ma Ngai ningi ngiona ta ari iria ria mai rihana ta gicicio ritukaine na mwaki niguo nao aria moimite kwi nyamu iria na kwi muhianano wayo na kwi namba ya ritwa riayo matoranitie ngamona marungie rutere-ini akimona marungie uguo aria turoiga ni atiriri andu ni kuma maroima thiini wa namba ya nyamu etagwo muregi watho Saitani etagwo muregi watho uguo kurega watho nirio ritwa ria namba ya nyamu kana ritwa riake ni muregi watho Saitani andu maroima thiini wa namba makoima thiini wa ritwa ria namba yake ni kuga muregi watho andu acio makiuma makioneka aria moimite already ni matoranitie andu acio ni monekirie kuna andu moimaga na riu mahinda maya ni andu moime thomera kuguriri 18 hau mwari wa mbere tarikia ngamona marungie rutere-ini rwa iria riu akimona marungie rutere-ini rwa iria riu riana gata gicicio mena inanda cia Ngai cia mugeto nao ni kuina mainaga rwimbo rwa Musa uria ndungata ya Ngai na rwimbo rwa gaturume uguo hatukona atiriri andu makiuma ri marabatara moime na nyimbo cigana ume na watho wa Ngai na ume na uira wa Mwathani nimo maundu mari oigire mutikanete mundu hava guku thi akiuga thithi othe mukahunjia uhoro ria mwega akiuga mundu ndakana herie gaturumo kae kana gati watho-ini maundu macio ni muturoiga watho na uira andu acio moime manyitite maundu maigana mau meri niguo kuina rwimbo rwa Musa na rwa gaturume na andu acio mekuina rwimbo rwa Musa na rwa gaturume nio mekuma thiini wake na marikia gwikiro ruri ha no njugire muraika ni wori ukite nigetha ekire andu ruri rwa Ngai nigetha moime thiini wa wothamaki wa Saitani ucio matuire thiini waguo uguo andu ri ni kuma maroima thiini wothamaki wa Saitani ti Saitani uroka kugeria andu a Ngai already ni agerie magekirwo namba na matiwe mena cio na riu marero moime thiini wa namba icio matuire nacio cia Saitani tondu riria riothe mundu aroiga watho wa Ngai ni wathirire ni namba ena no ndaramenya uguo moime nao makiuma ri mekirwo maruri ri moima ri
andu aria megutigara marege kuma ri manino ni Ngai na nigetha kugie na ituika ria 1000 year na nigetha andu acio othe meherio riu andu mature andu aria thingu mature thi na mamegae nuona mature thi na meke atia tege thome kuguririo 18 to mathaa no mathiru biu oguo roro rwa saitani ruoro rwa saitani niguo rwimbereti rwa Ngai tondu rwa Ngai niguo rwa kurigia ruoro rwa saitani ni ruo ruri rwa Ngai niguo rwa kurigia ruoro rwa yani namba ya saitani yo yambiriire na andu makigia nayo riu ruri rwa Ngai ni ruo roka rwikirwo andu rurigie na andu aria megwikirwo ruri rwa Ngai ri andu acio ri thi yarekererio riu goka kunina no ni Ngai ri acio matikunino marero matikahutio acio matari na namba ri manino othe manino ri riu thi ri acio mena namba acio mena namba acio mena ruoro rwa saitani acio mena ruoro rwa saitani aria marega gwikira ruri rwa Ngai aria marega gwikira ruri rwa Ngai nio mekunino aria marega mathani ma Ngai nio maranino aria marega watho wa Ngai nio maranino no aria matekera kuhingia watho wa Ngai na makonaga Ngai ni atiganeirio Ngai ni ateaneirio gutithiaga wega andu acio ni megwikira ruri na hindi yo ya kunina no hati undu no mo muru ukamakora ni ndatauke wega kuguriro 18 ambia mwari wa mbere thutha wa maundu macio ni ndonire muraika ungi akiona muraika ungi agiikuruka oimite iguru ena wathani munene nayo thi ikiariro ni ukengi wa muraika ucio nake akianira na mugambo wa hinya muno akiuga atiri atia ni igou Babyloni itura riria inene rinene ri ni igou rigatuika giikaro kia daimono rigatuika giikaro kia daimono na kihingo kia ngoma o yothe thuku ona gitindo kia nyamu ya iguru na gitindo kia nyamu ya iguru o yothe iria thuku na iria ithuiro niguo amure ndurire ciothe ciananyua ndibei iria ya marakara ma umaraya wa mundu muka ucio ndibei iria ya marakara ma mundu muka uriku ucio ndurire ciothe tacokera amure ndurire ciothe ciananyua ndibei iria ya marakara ma umaraya wa mundu muka ucio uguo andu othe athiri hakuna mtu ambaye hajakunywa hiyo mvinyo andu othe ni maranyuite na nikio riu Babyloni igwe iyo enyuithetie andu acio mvinyo uri kuthoma na athamaki athi ni marahuraga maraya nake na ahuri biashara a mabururi magagitongagia ni undu wa kuneneha kwa mucanuko wake niguo gicoka ngeigua mugambo ungi akiuma iguru agicoka akigua mugambo ungi ukiuma iguru ukiuga atia umai kuo andu akwa mume thiine wake niguo mutikagie ngwataniro na mehia make na mutikae kugwatanira nake matuhu make amu mehia make ni meiganireire makaya gukinya o iguru niguo nake Ngai akaririkana mawaganu make niguo muhei o uria we araheanaga ni aheo o uria araheanaga na mumuthukire maita meri ma uria ciiko ciake cigana iyo yetagwo overturn o uria nake ekite andu a Ngai ri nake riu eko o atia gikombe kiria araringanagiriria kia ndibei ri gikombe kiu araringagiriria andu kia ndibei ri mumuringirie maita meri makio ni aringirio maita meri makio reke tukinyie hau
Riu ri ngwiciria uhoro ucio ni mwega na ni wathathaura meciria ma andu mamenya atiriri ati andu ni kuma mekuma thiini wa nyamu no ti gwetera megwetera gwekirwo namba to namba menayo wapende wasipende na mundu uri kuma thiini wa nyamu ri ekuma ni undu wa kunyita watho wa Ngai na kunyita uira ciugo iria mwathani aririe na kuregana na matuhu mangi o mothe mangikorwo maritio ni mundu o wothe kana marario ni mundu kana mareranwo ni andu a kanitha kana makeranwo nu menja ya kirira kia watho wa Ngai na uira wake. Riu ndikiuga ithe witu ni wega ni undu wa mahinda mau njuge ni wega heane namba yakwa ni 0711 145 150 ritwa ni Martin Njeru wa Mucira na karibu kwangu no uhurire thimu twaranirie kirira-ini kiu hari utananyita wega no ongore thiini wa WhatsApp na riu ningi no ndumire message. Barikiweni mwarikia gukorwo mukihingia watho. Eni Wele thank niguo ni gwitikira guka oro ringi njokerie mwiroreri witu ngatho niwe wako ukinyitanira hamwe na ithwe kumere twambe tabarira nya riu twako tugikira gaturumo na ikondo subscribe ite thini wa channel ino nigukorana gitio muno tweke wa gusubscribe inya kahinda kau kangi ni ngatho.